na njoke njire president atiriri ndũngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ ũkĩhenagia andũ o gũkĩire o gũtukire ĩno SHA twatindĩkithirio mũromo-inĩ ona kũrĩ hĩndĩ atũrumire na mũmero kũrĩ hĩndĩ atũrumire akiuga nĩkĩ mwahĩtũkirie akorwo mũtiũĩ no ithuĩ ũrĩa amĩtarĩirie nĩ twaiguĩte tũkaigua nĩ wega ithuĩ andũ aya tũrĩ a mũcara mũnene tũrute mbeca nyingaingĩ nĩgetha tũteithie acio ĩyo kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma tũmĩhĩtũkie no kũrĩ acokire agĩkĩra clauses cia maheni nĩgetha mbeca ithiage kũrĩo rĩu auditor general nĩ arakiugire ũcio ti mũbango wa thirikari mbeca icio itirathiĩ gwa thirikari na nĩ twĩrĩga kwĩrwo ona e-citizen ĩyo rĩ yambaga kũnyitwo ona KRA matiũĩ nĩkĩ monganagia macokaga gũcokerio iria magwĩcirio nĩcio mako account for kwoguo rĩ tuge ĩno nĩ thirikari ya ũici na tũtirĩtiga kuga nĩ ya ũici. I want to be very specific. The current leadership we have in SHA is weak. And if the government wants SHA to realize its obligations, we must press for the change of leadership of SHA. The Union of Kenya Civil Servants and Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union have today, in a singular voice, give the government 2 weeks to resolve any challenges that are there with the comprehensive medical scheme of the civil servants within 2 weeks. Failure to which we are going to begin a series of demonstrations from 18th of this month